Wabici ya GAF kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio na andũ ethĩ nĩguo kũmahe mweke wa kwarĩrio nĩ atongoria matiganĩte na kũmatara maũndũ megiĩ mũtũrĩre. Akĩaria rĩ mwena wa Simbara ward-inĩ ya Shamata, mũmbunge ũyũ aurĩtie andũ ethĩ kũgĩa na mwĩcirĩrie mwega nĩguo mahote kũbacĩrĩra mũtũrĩre wao wa rũciũ. Mũtũrĩre ũyũ nĩ waku we wiki. Maisha maku nĩ maku we wiki. Ũrĩa ũkwenda gũikara we wiki, no mũhaka ũgĩe na attitude njega na wĩthondekere we mwenyewe. Ti mũciari waku, ti brother yaku, ti mũrata waku, nĩwe we mwenyewe. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa University ya Kenya Methodist ũrĩa ũhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote gwĩteithia. Watu wengi wanasema hatuna pesa. Siku hizi ukienda TVET, just register your name, admission number, pata hiyo admission number, alafu from there utapata bursary from the education funding, na tutaonyesha nyinyi what you do. Oho, atongoria no mahinyĩrĩria aciari gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao nĩguo mahote kũmateithĩrĩria kũgĩa na mĩciĩ mĩkindĩrĩku. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Simbara Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.